Makiaria hindi ya kuruguria kambeni iretwo update token yako, maabitha arugamiriri a kambuni ya Kenya Power maratariria ati kambeni ino ni ya guthingata muingi weruhie mita ciao cia token ta uria megukorwo matariirio kwetukira ndumiriri nguhi iria mekwamukira kwetukira thimu-ini ciao kuma kambuni-ini ino. Na message iyo ni gukorwo na steps cia gufollow, na nitugukwira step 1 o reset mita yaku, na step 2 update mita yaku. Na procedure ici igiri token ciria uraingiria mita-ini yaku cihana ta token iria ingi tugutumagira. Koguo ona wanyita ndukambe kumaka, we ikira token yaku uria yandikitwo ya mbere, ucoke urumiririe ya keri, na warikia ya keri riu wikire token yaku iri gukuhe units mita-ini iyo. Maugite mubango uyu ni wa gutigirira mitambo ya Kenya ni yatwarana na ya kimabũrũri iria nayo ireruhio. Ti cia Kenya pekee, ni cia thĩ yothe. Koguo no nginya tufuatirire standard ici niguo mita citu cithie na mbere ku accept token ici tuguraga. So this is a system upgrade, it's doing an upgrade, but at the same time it's a process for ensuring that all our meters are compliant with that upgrade. Oho magitetirithia ati utungata uyu nduri na marihi, na uguo muingi ukorio witheme na turia nime turia tungioya mweke uyu gukungia muingi wara. Kumaanisha gutire kindu turarihia customer ku update token yake, ku update token mita yake. Koguo ndagiriru ni kuhenio na kuhe mundu mbeca ciake niguo update mita yake. Muingi oho ukiurio tigirire ndumiriri yauma kuri kambuni ino, na oho mundu ataneruhia mita yake atigirire hatire token iri thimu-ini agurite kabere atekirite mita-ini, kuona mutambo weruhio ndugakuruhania token cia tene ona gutuika iria igukorwo iri mita-ini itikorira. Kambuni ya Kenya Power yuritie muingi ugie na ukiririria kuona igutuma ndumiriri ici na matina gukinyira ahuthiri othe a token bururi-ini aria matemeire milioni 7.5. Kambuni ya Kenya Power irathingata aria othe mahuthagira token matikarie marigu wona mamukira ndumiriri metikire ku update token ciao ihinda ritathirite riria riheanitwo. Ngiribotera Inooro TV ndi muciini munene wa Nairobi, Geto Wangari Maria wa Muigana.